Nĩ twacokereria. Ngwĩraga ngwĩraga kĩrĩrĩmbĩ gĩkoragwo gĩ kĩhiũ mũno. Haya, nĩ twacokereria. We, tũcokire, tũcokire. Ngwĩraga gĩkoragwo gĩ kĩhiũ anga rĩrĩa twathiĩ mburĩki nĩguo kĩhiũhaga mũno. Na ona mũndũ ũgwĩtwo ona mũndũ ũgwĩtwo KJ aranjĩra atĩ aiguĩra na kũrĩa bara oka nginya na gaturwa gake. Ndaigua atĩ kĩrĩrĩmbũkire mũno. Oka nginya na gaturwa gaku. Ndoiga Ikara hau. Nĩ weka wega to he mũndũ ũngĩ ũgũkĩte wa ndagurĩti ũretwo mĩrũrũ na harĩa kũhĩngĩcete andũ atĩ nĩ tũrahenia andũ na percentages. Percentage nĩ kuga gĩcigo harĩ igana. Ĩ ngirathi ĩno rĩ ĩna maĩ maihũrĩte ũguo rĩ nĩyo igana. Ingĩkunda gĩcigo nginya haha ndarĩa nuthu. Na ũrĩa ngũkwĩraga Wawerũ, ũngĩrora bajeti ya bũrũri, gĩcigo kĩrĩa kĩa mbeca kĩnene gĩ thirikari-inĩ nene. Na wacoka wera andũ atĩ nĩ tũrahenania tũkiuga kweheria constituency nĩ ũrongerera wondi, maendeleo maracoka wondi-inĩ. No ndũrera andũ na ma na ma atĩrĩrĩ, atĩ wondi yaku rĩ, ũratua ta rĩu constituency ta ya Kikuyu nĩ wondi ĩmwe. In essence, andũ a Kenya rĩrĩa mathire gũcenjia katiba 2010, maugire tũrenda gũikũrũkia thirikari haha ĩtũkuhĩrĩirie. We ũrenda kũmĩeheria kuma wondi-inĩ harĩa Nashu kana Kikuyu kana Karaĩ kana wondi ya Mĩhang'o haha Embakasi, ũmere rĩu Mĩhang'o ona Embakasi, Embakasi ĩ yothe nĩyo wondi yao. Ũmwehererie thirikari hau, age MCA hau, age structures cia thirikari ya county hau, ũmĩambambatie to the constituency level. Atĩ nĩyo wondi. No, Ndũrateithia. Ũrĩa. Francis. Ndũĩ aya matirĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, the legal framework ya gwĩka maũndũ maya mothe nĩyo no parliament yagĩrĩire gũtũnengera. Na rĩu me kũrĩa county assemblies, na ũkore county assemblies wathiĩ public participation rĩ, nĩ mũkũ include thĩinĩ wa public participation of every each county assembly ũrĩa ĩrauga, cause each county assembly ĩkuga maũndũ mayo. How are you going to include ndeto icio cia o county assembly thĩinĩ wa bill yanyu nĩgetha mũtwere this was the real public participation? Cause o county ĩna maũndũ mayo, o county. Niĩ ndĩrenda njũkĩrie tu public participation of each Horera, reke rĩrĩ. ĩra include Francis, atĩa thĩinĩ wa maũndũ maya? Wakorerera rĩrĩ. Ndakorera KJ. ndereti ya bata mũno ĩno ya punguza mzigo, na nĩ ma public participation yagĩrĩirwo gwĩkwo harĩa Wanjikũ arĩ, na ona ndacererwo ndĩ ũhoro-inĩ ũcio wa public participation tondũ kũrĩa nyuma tuma na harambĩ ya mũtumia wĩho wĩna ndwari, na kũu ndeto ta ici nĩ ciaragio mũno makĩria, na nĩkuo ndacererwo ndĩrĩruta. No ngwendaga kuga ũũ, ũhoro ũyũ ũkonainie na public participation, ũmenye harĩa punguza mzigo ĩkinyĩte kĩwatho, ona mangĩthiĩ magĩe na ndereti njega mũno makĩria ta ĩno mararehe Nairobi Wednesday ya public participation nĩ ũndũ wa punguza mzigo, megũthiĩ makore kĩwatho nĩ ahĩngĩce, tondũ nĩ mandĩkĩte referendum question yao tayarĩ na matingĩcenjia ona gaturumo thĩinĩ wa referendum question ĩrĩa marehete. No mũno makĩria rĩ, he kaũndũ Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa agweta kagĩrĩirwo kũnyitwo na kũnyitwo na ũritũ mũno makĩria, atĩ he hingo tũratũire na district 42 cia Moi. District 42 icio acikorire ciĩ 40 kĩndũ, ciĩ cia mũkoroni, na ciarĩ cia kũnyamaria mũkenya na kũmũima hinya wa gũkinyĩra thirikari yake. 2010 thirikari ĩno tũrĩ nayo yathondekirwo nĩ katiba ĩno ya 2010, yoigaga atĩ tũgũthiĩ tũcarie o ũrĩa tũngĩrehe thirikari ĩkuhĩrĩrie mũkenya mũno makĩria. Na critique ĩrĩa twarĩ nayo tũigaga ona harĩa tũkinyĩtie ndĩrĩ ĩrakinya biũ, na mũndũ ta mĩrũrũ nĩ oĩ ũrĩa tũreka ndagurĩti, tondũ tũrathiĩ tũgakora thirikari ĩbũrũtĩire haha ha wondi, atĩ ũngĩenda wĩ kwao ũtathiĩte gwa cibũ ndũrĩ ũrakinyĩra thirikari. Nĩkĩo ũrona tũkĩgeria ta rĩu ndagurĩti twĩna mũsururu mũnene mũno wa gũcokia ici ciĩtagwo nyumba kumi kana obici cia mũingĩ thĩinĩ wa macinani, atĩ o nyũmba 10 cianyitana igatuĩka thirikari ĩngĩtwarĩra sub chief riboti na ĩrute ũhoro wa security na maendeleo. No mũno makĩria rĩ, nĩguo tũtigathiĩ haraya rĩ, kengwĩre he mũndũ ugaga maũndũ ti gũthũka mathũkaga, manjagia ũru. Punguza mzigo as an idea is not an original idea of Dr. Ekuru Aukot or the Punguza Mzigo team. Kaũndũ gaka aheshimiwa aya erĩ no makwĩre karĩ na kĩhumo kĩako mĩaka 3 Dr. Ekuru atarĩ aragweta kiugo. Kaũndũ kau kanjĩrĩirio rĩrĩa kwarĩ na kaũndũ getagwo atĩ ĩno ya baba arehete Okoa Kenya. Okoa Kenya. Ũgĩũka Okoa Kenya na ĩgĩakana mwaki mũno. Gĩcunjĩ kĩho gĩa thirikari arĩa marĩ mbunge makiuga aca, tũtigũthiĩ na njĩra ĩno, no nginya tũke na kaũndũ kangĩ kerũ. Na kaũndũ kau kerũ gokire gatongoretio nĩ mheshimiwa Moses Kuria, na nĩko getagwo Punguza Mzigo. Na iyo yarĩ mwaka wa 2014 2015, na magĩkĩra mapendekezo mao na makĩmandĩka wega mũno makĩria. Niĩ kũmaka gwakwa kwarĩ rĩrĩa ndonire ndagĩtarĩ wa constitutional affairs oete proposal imwe itagĩrĩirwo ona gũkorwo ciĩ cia value kũrĩ mũkenya, tondũ ciathondekagwo ciĩ cia kĩndũ gĩtagwo nĩ mũthũngũ nuisance value, ĩkũhĩnga kũrehe gĩthagathago. Ũyũ woka na cia kũhũrithia andũ PE, atĩ tondũ kwa Kenya nĩ yoka na maũndũ na nĩ mahana ta mangĩnyita mũingĩ na mamobilize mũingĩ, ũgĩthondekwo kaũndũ thĩinĩ wa gacunjĩ keho thĩinĩ wa TNA gatongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Moses Kuria, gakũrehe nuisance value. Kinyĩra hau. Ũguo ndereti ĩno mararehe matimecirĩtie mũno makĩria na makamĩthuthuria. Ndenda rĩ, aca, ndenda rĩ, ndenda mĩrũrũ aingĩrĩre haha tondũ rĩ, nĩ mũrauga maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndĩrenda acokie maingĩ mamo. Tondũ kwaya nĩ andũ ana na ndĩ ũmwe na matũ ndĩ na maigana Merĩ. No nĩ ndageria kũririkana tondũ Thiĩ na hakiri mbere. ndĩkĩrĩ na nyingĩ. Rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, mheshimiwa wambe ũka protect mũno gacui no kahe kahinda ngamba Na nĩkĩo ngacokeria ta ndakũhe gaka mheshimiwa. rĩu. Tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ ũngĩenda nĩ wega angĩatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio matarĩ kĩene makobirio he nyamũ ya kuria magĩkĩrwo he itũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩho nĩ atĩ rĩtwa punguza, punguza mzigo na punguza mizigo nĩ marĩtwa merĩ tofauti. Kĩndũ kĩa kerĩ ũngĩthiĩ nginya ũrore punguza mizigo nginya nĩ registered industrial mark ya Thirdway. Na proposal ya Moses Kuria oĩkorwo wĩnayo ndũmĩra WhatsApp thaa ici, tondũ niĩ ndirĩ ndamĩona. Ndoĩ ũhoro wa kũ reduce MPs no hatirĩ ũndũ ũngĩ warĩ ho. Proposal itũ ĩ itũmi kĩmwe kĩngĩ na kĩngĩ 16, na ciothe ũngĩthoma bill arĩa mathomete gũtirĩ kĩndũ gĩtaheanĩtwo ihoto cia gũkorwo proposal ĩyo ĩ hau. Itũmi. Itũmi ciĩcirĩtio na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ njugire haha tũkĩambĩrĩria, tũgĩũka kwarĩrĩria ũhoro ũyũ rĩ, tũtiroka kwaria tũrũe kana tũmenane, tũkire nĩgetha tũiguane, tondũ andũ ogĩ mũndũ ona nĩeciragia nĩacenjagia meciria, ũkona nĩ ndaigua ũhoro ũngĩteithia. Ta rĩu he ũndũ mheshimiwa Kĩmani aiga na mheshimiwa ũyũ wakwa nĩ acokera atĩ nĩ tũranina ward tondũ matithomete. Ũngĩthoma constitution amendment itũ article 89 harĩa tũthiĩte tũka delete tũkaiga to do away the 290 constituencies, sub article D no ndĩmĩthome, ĩthomete by deleting the word constituency in sub article 5. No nginya constitution wone ũrĩa yandĩkĩtwo, tondũ tũtirĩ nayo korwo nĩ twathomania nayo rĩ, ĩra delete the word constituency ya constituency icio ingĩ, tondũ nĩ yambire ya assume 47 counties become constituencies. Rĩu ĩka delete icio cia tene, ĩgacoka ĩkaiga and replacing with the word ward. Haya, thikĩrĩria, amba thikĩrĩria, nona no ĩyo kĩndũ kĩrĩa Thiĩ na meka. mbere mĩrũrũ. Kĩmani tũkĩagiu nawe nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũthomete, tondũ mũndũ ũtathomete no mwage kũiguana. Rĩu rĩ, wa remain wĩna wards ciothe ciĩ intact rĩ, na if anything ona delimitation ĩngĩkwo rĩ, he proportion, he formula ĩrĩa ĩhũthagĩrwo ya delimitation ya wards. Ndũngĩ delimit ward hatarĩ public participation na itingĩnyiha gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu ti atĩ wodi atĩ nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ciana icio ndiũ ũrĩa ciĩtagwo iria cia mahatha inyitanĩte. Wodi ti cia mixed, no ndĩrauria na Gĩkũyũ, ciana iria iciaragwo inyitanĩte no ũrutithanirie na gũtinia na kahiũ, no tũrutithanie ward na constituency, tondũ ona katwarutire county kũ. Thĩ ĩno ĩtũraga ĩcenjagia maũndũ, na kũngĩũka ũndũ mwerũ rĩ, to nginya ũhũrane naguo atĩ uge ũndũ ũyũ ndirawenda tondũ wa wambĩrĩirie hau. Nĩho twambaga tũkagwĩra bũrũri ũyũ witũ, tondũ ũndũ ũrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩanjĩrĩria gũthondeka gĩcagi rĩ, nĩ twaka bũrũri. Na nĩkĩo tũtigĩtie wondi o ũrĩa ihana. Ngiri Na mũndũ ĩmwe wothe magana mana na ma mũndũ wothe, mũndũ wothe ũngĩthiĩ download bill ĩno wothe ũrathikĩrĩria thirdwayalliance.com page number 2, athome article 89 ũrĩa yandĩkĩtwo no constitution, to constitution ĩ bado nĩ available online, one gũtirĩ ũhoro ũcio ũraheanwo nĩ Akĩmani, nĩ ũhoro ũtarĩ kũrĩa ũrĩ. Reke ndĩkie. Reke arĩkie. Reke ndĩkie. He kĩũria. He ũndũ ngwendaga gũcokeria mheshimiwa ũrĩa Elachi. Elachi, mheshimiwa Elachi, atĩrĩrĩ, constitution ĩno we wĩ mũtumia, amendment ĩno we nĩwe ũngĩramĩhũrĩra rũhĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere mbunge ya kitaifa tũmũhete 50-50. Nona ũrĩa one third gender bill ĩtinda ĩkĩgeria kũhĩtũkio na ndĩngĩhĩtũka tondũ mũtirĩ na numbers. Korwo atumia makoragwo na 50% ya parliament, arũme nĩ mangĩmenyaga ma boycott nĩ mũgũkinyia namba. No rĩu tondũ mũtirĩ na numbers rĩ, rĩu tũramũhe power enough ya kũhota kũ drive law. Na ũngĩ drive law ta rĩu ũguo rĩ, na ngũhe mũhano rĩ, to county assembly nginya itakinyagia one third. Ũrĩa tũraria thaa ici rĩ, the cabinet ya bũrũri ũyũ ĩ atumia atandatũ out of 22 members, ti nginyu one third. No members a parliament ya atumia matingĩhota kũ reject nyamũ ĩyo. Ũthiĩ woe list ya ambassadors Kenya ũnjĩre kana nĩ gender compliant. It is not. No nĩ ũndũ wa rĩrĩ, amba ũthikĩrĩrie, na list icio ciothe rĩ cipasagĩrwo parliament. We are bringing more equity and equality for women. Na ũngiuga atĩrĩrĩ, atĩ bill ĩno ũguo mũrathiĩ andũ amwe makĩaragia nako, na nĩ ndigagwo kũrĩa andũ marutaga ũhoro ũyũ, tondũ nĩ twagĩrĩire tũkaragia ma onokorwo ndũrenda ũndũ. Uga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩguo ũhana no tũtirawenda. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ, he proposal, amba ũthikĩrĩrie, he proposal tau, na ona ũkeheria tag ya women rep, mũtumia atuĩka tau agakorwo MP kuarĩ ta Icũng'wa, na Icũng'wa tau capability yake angĩtĩkĩra kwaria ma rĩ, Icũng'wa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩonania we ndũngĩhota kũrũgamĩrĩra Kiambu wĩ ika. Ona no ũhote kũrũgamĩrĩra Kenya. Kenya ĩ president ũmwe, na gũtirĩ mũndũ ugaga atĩ president ũcio nĩ wa Kiambu. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ no tũnyihie representation na tũhote gũthiĩ na mbere gũkĩra ũrĩa tũrĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, reke ndĩkie ũhoro wa county assembly. Reke ndĩkie ũhoro wa county assembly. County assembly kũringana na nginya hĩndĩ ĩrĩa twaragia, andũ arĩa mendaga gũthikĩrĩria, those who bothered to listen, makiuga atĩrĩrĩ, tũtikwenda nomination county assemblies, and that is why we proposed that. Ti atĩ tũikaraga tũkandĩka ũndũ ũrĩa koiga, tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ marĩ twacinina ciothe, no tũkahe legislation ya ku ensure gender equality, gender, yani gender balance in county assemblies. Twĩ parliament ĩyo twahe 50-50 na clause ĩyo ĩ constitution amendment inĩ ĩno ũguo rĩ, na ndĩagĩrĩire kũroragwo issue ya gender tarĩ ũhoro wa atumia atheri, tondũ tũngĩanjia kũgayania population rĩ, he gender, he minorities. Tũngĩanjia kũrora ũhoro wa andũ aya metagwo atĩ minorities rĩ, no classify population na njĩra nyingĩ mũno. Tau no ũthiĩ ward, ta ũthiĩ ta constituency fulani kana ward fulani, ũkore minority tau ciana cia ndigwa nĩ minority, ũkore atimũ ya ndigwa nĩ minority. Na rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ tau nona mũheshimiwa KJ nĩ mũheshimiwa wa akũrũ, wa andũ arĩa PWD, wa atumia, wa ciana nginya iria itarĩ kura, na ithe tiguo? Ũguo nĩ ma. Ciana iria ithomaga Kĩrigũ, Nembu, Mũkarara, wĩ mũheshimiwa wacio, no nga ciagũthurire itiagũthurire, no nĩ wĩkaga maũndũ ma gũciteithia. Ũguo nĩ twanjie gũtiga kũnenehia mũno maũndũ matarĩ ho. Tuge atĩrĩrĩ, atumia nĩ mahetwo njĩra ĩrĩa njega mũno mangĩona equity na bill ĩno. Na mwambĩre. Tũkwenda kuga atĩ tondũ ndĩrenda gwĩthukĩria kamũira kanini. Kĩrĩkũ? Legal framework? Legal framework rĩ, ĩrĩa oririo nĩ Erachi. Na nĩ atwĩra Na legal coke framework anjĩre ya atĩrĩrĩ, referendum in the legal framework, the threshold ya kũhĩtũkia bill ĩno thĩinĩ wa county assembly maheanire kĩ? What is the threshold? Nĩ atĩrĩrĩ, mũheshimiwa Erachi wĩ wakiri na Niĩ ndirĩ wakiri, by the way. Wĩ speaker, tondũ nĩ ũngĩkoretwo tau ũkorwo nĩ ũikarĩte speaker ũkĩrũgamĩra bill ĩno. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthoma article 257 nĩ clear ũrĩa nyamũ ĩyo yothe yagĩrĩire gwĩkwo nginya ĩthire. Threshold yayo o ĩkorwo constitution ti clear rĩ, na mũndũ wothe wĩkĩte law e honest angĩkwĩra rĩ, nĩ atĩ nĩ simple majority. Aca. Amba ũthikĩrĩrie, ta amba ũthikĩrĩrie, amba ũthikĩrĩrie, tondũ nĩũĩ constitution. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ndũngĩandĩka constitution ĩkoragwo atĩ interpretation, na nĩngũkwĩra na ĩrĩa nini njũĩ. Reke ndĩkie. Tũgweterera nginya. Ndũkĩreke, nĩ ndĩ wa gũcokia. Nĩ wa interrupt na nĩ ũratũma ngariganĩrwo. Nĩ problem yaku ire haha na ndakwĩra gĩtũmi gĩaku ũkona matũ merĩ nĩgetha ũkaigua, na niĩ nĩ ngũkira, niĩ mũkĩaria ndiraria. Rĩkia, rĩkia, tondũ Rĩu ndĩrenda rĩ, tũrĩkĩrie. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, framework ya constitution rĩ, ndũngĩcirĩria kĩndũ kĩrĩa gĩ constitution nĩ ũrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo kũndũ kũrĩa constitution, ta ũngĩthiĩ article 255 ĩrenda two thirds nĩ nyandĩke ũguo, ti mahĩtia marĩ ho ĩkĩaga kwandĩkwo 257-inĩ. Nona na mũndũ ũrĩ wathiĩ thukuru na agathoma na akahota kũrora kĩndũ, no wone atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire 255 ĩkĩrwo kũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo na two third na kũrĩa gũtagĩrĩire gũkorwo, to process icio rĩ ciĩ cina ũtiganu. Ndĩrenda kuga kaũndũ karĩa nĩgetha Arabu nĩ harĩ tũingĩre. threshold. He ũndũ ngũrĩtie. Reke arĩkie, reke arĩkie. Hau nĩ Bill nĩ tũkũhĩngĩca. Yapunguza muzigo rĩ, ĩroka kudemonize kĩndũ gĩtagwo democracy. Democracy in the world, all over the world, is about representation, na gũtirĩ democracy ĩrĩage na problem na representation. Marauga atĩrĩrĩ, Punguza mzigo nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa members iria twĩ nao, atumia arĩa twĩ nao thĩinĩ wa parliament, makauga wadi iria twĩ nacio Kirinyaga 20 wards tũcie reduce ituĩke wadi ithano, wadi inya cia Araiga constituency. cigwo oro ũguo irĩ. Reke replace, we are replacing the word with the word. Gĩcũgũ nĩ egũtuĩka wadi. Reke ndĩkiugire tũrĩkagie. Gĩcũgũ nĩ egũtuĩka wadi, Ndia ĩtuĩke wadi, Mwea ĩtuĩke one ward na Kirinyaga Central ĩtuĩke one Tondũ ward. tondũ According to the tondũ tondũ arĩ haha rĩ, tamba ũtige. Atĩrĩrĩ, horera, horera, atĩrĩrĩ Mĩrũrũ. Nĩatarĩrie. Ndĩreka atĩrĩrĩ. Mĩrũrũ, clarify atĩrĩrĩ, horera, Mĩrũrũ, clarify atĩrĩrĩ, ta rĩu Kiambu kũrĩa kũrĩ na constituencies 12, igĩrĩ. Yeah? Na ward Constituencies icio 12 nĩcio cigũtuĩka wadi? No. Okay. Kiambu gũkũ remain na ward 60. Aha. To kwĩ constituency 12 na ward ithano per constituency. Ciothe nĩ 60. Thoma proposal. Rĩu rĩ, amba ũthikĩrĩrie. Raithĩria thoma haha article 89. Thoma rĩngĩ. Nĩ problem ĩrĩa Kĩmani gwe kwanja twĩna problem ĩmwe nawe. Wagĩrĩire kwamba gũthoma. Niĩ ndiũĩ gũthoma, Ndamba we gũthoma thoma. atĩrĩrĩ. We mũthomere Amba ũthikĩrĩrie, ta reke thome haha. Tũraiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ article 89. Article 89 twagĩte tũkaiga atĩrĩrĩ. Article 89D ukaiga atĩrĩrĩ, by deleting the word constituency in sub-article 5 and replacing with the word ward. Reke tũcoke he constitution tũthome rĩrĩ sub-article 5 ũrĩa yugĩte, ũngĩhe gataimu gacuĩrĩ. Aca, Constitution. kamũira ũkorwo wamĩruta rĩ, aca, kamũira ũkorwo wamĩruta rĩ, reke nyambe njikĩrie hanini, Kĩrĩa kĩratũma nyambe na niĩ tuge ũguo. punguze soko You kidogo, cannot have a tũcoke ũkorwo wathondeka. Nĩ- nĩ- nĩ-